Mwĩroreri wa Inooro TV, ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya matũra-inĩ, na ĩrĩ tabarĩra ya mbere ndĩragũceria itũra-inĩ rĩa Inooro. Ĩĩ, itũra rĩa Inooro nĩ itũra rĩrĩ wodi-inĩ ya Turi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro, harĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph wa Wawerũ, na ngĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ Inooro, nĩ tondũ niĩ ngĩciarwo ngorete Inooro rĩgĩtwo Inooro, na ona ndirĩ ndamenya gĩtũmi kĩa rĩtwa Inooro. Rĩu nĩ ngoretwo na ũndũ ũcio nani wa gwĩciria Inooro rĩrĩ rĩtagwo Inooro rĩ, rĩminĩte atĩa? Tondũ niĩ nguaga na bodaboda harĩa Turiruro, nĩ nyonete andũ magĩcuka hau, na mũndũ agakwĩra arenda gũthiĩ Inooro, no agakũria hetagwo Inooro nĩ ũndũ wa kĩ? Na ngakorwo na changamoto cia kũmũcokeria kana kũmũria kũmwĩra hetagwo Inooro nĩkĩ, no ngamũcokeria ngamwĩra ngorete niĩ ngĩciarwo hagĩtwo Inooro. Rĩu koguo ndingĩkorwo na ũndũ wa gũgũtarĩria, no okorwo nĩho ũrenda ngũtware nĩ ngũgũtwara Inooro tondũ nĩkuo gwitũ na ngũrĩte ngakĩkora hagĩtwo Inooro. Handũ haha hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ mũnini ndĩraririkana hanini, Inooro rendio yaumĩra, mĩciĩ mĩingĩ hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na rendio, koguo nĩ hakoragwo tarĩ ga center ga gũka gũthikĩrĩria rendio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ mokaga gũtafsiri, makauga magathĩti maugire ona rũcinĩ, cũcũ Nyakairũ augire ona rũcinĩ, koguo niĩ ndĩna kĩririkano kĩa hĩndĩ ĩyo, macemanagia tarĩ handũ ha gũka baratha, magoka makerana gũkwĩragwo bũrũri ũhana ũna through gũthikĩrĩria karendio kau hĩndĩ ĩyo. Andũ nĩ manjũragia tondũ especially andũ aya anini nĩ matũragĩrĩria especially my sister, sisters ciakwa iria nini makanjũria handũ haha mwahetire Inooro nĩkĩ? Ngamera yokire ĩ ta idea ya andũ gũcemanagia makanorana. Niĩ njĩtagwo Peter Shema, niĩ ndĩ mũikari wa Inooro rĩrĩ, na ti hĩndĩ ndakĩanjia gũikara ndĩ mũikarangu kuma ũnini wakwa, ndereirwo Inooro rĩrĩ, na kuma rĩrĩa ndamenyire rĩtagwo Inooro, nĩ ndakorire nĩguo station ya Inooro yokire, na ngĩigua haretwo Inooro, hagĩtwo Inooro tondũ athuri arĩa mokaga haha gũceranga kambĩ ĩno mahetire Inooro, na magakena nĩ tondũ wa kiugo Inooro, hagĩtuo Inooro, na tondũ nĩ mokaga mũno haha kwĩ mũthuri wĩ haha wetagwo Ithwarani, nĩ aigĩte kahoteri haha nĩ mokaga kũnyua cai ho athuri, rĩu athuri magĩteretanga hau makĩona nĩ hega hetwo Inooro. Rĩu ona niĩ ũnini-inĩ wakwa njũĩ hetagwo Inooro, na nĩ hathiĩte hakũrĩte, hagakũra na njĩra njega. Mũgũnda ũyũ rĩa mbere tũkĩgũra area ĩno wetagwo Nyenda, na rĩtwa rĩu rĩaumanĩte na wendo nĩgetha tũhote kũgũra mũgũnda ũyũ. Arabu nĩ hĩndĩ ĩrĩa twandĩkire allocation ya mburoti ici ciatinangirio haha nĩgetha cianjĩrĩrie kũrutĩrwo wĩra, nĩguo station ya Inooro nayo yakorirwo yahingũrwo. Na he karwĩmbo kamwe magakĩ advertise maugaga mũciĩ wĩ Inooro ndũtuhagia kahiũ. Tondũ kũrĩ tũũndũ tũmwe twĩkagwo center iria ingĩ haha ndũngĩona tũgĩkwo. Ta ũhoro ũcio wa gũkorwo na ũkora, maũndũ maingĩ matikoragwo gũkũ. Haha nĩ handũ ha wendo na ningĩ nĩ hanoraga andũ, ona anake a itũra rĩrĩ makoragwo marĩ na thayũ mũingĩ. Rĩtwa nĩ Francis Karanja, na ndĩ mũikari wa area ĩno, na ũhoro ũcio wa rĩtwa Inooro, twarĩrutire kũrĩ Inooro rĩa Nairobi FM, tondũ rĩrĩa ndendagia mĩgũnda ĩno, ndarĩ na wabici na nĩ yarĩ na karendio, rĩu nĩ twakĩiguaga maũndũ maingĩ ma Inooro, rĩu rĩrĩa twagĩire na center haha, twamĩtanirie na rĩtwa rĩu Inooro, tondũ wa ũrĩa Inooro rĩabumĩte gũkũ, na kumanagia na hau, area ĩno itũ nĩ yanjĩrĩirie gũkũra mũno. Na rĩrĩa twarĩkirie kwendia mĩgũnda, nĩ ndatigirie mũgũnda ta ĩka ithano, ngĩaka thukuru. Na tondũ nĩ twarĩkĩtie kuona cama wa Inooro, onayo ngĩmĩta Inooro. Biacara ciakwa ciothe ciũkaga nĩ Inooro, Inooro. Kũrĩa guothe njeraga ngoraga no rendio ihingũrĩirwo cia Inooro. Ona haha taũni nocio ciaragia. TV no Inooro. Twakĩigua nĩ tũkenetie na nĩkĩo tugaga rogo citũ ciothe nĩ Inooro. Ta rĩu area ĩno itũ twauga tũrĩ a Inooro nĩ ĩranenehirio ĩratuĩka divisional headquarter ya borithi na nĩ ĩrendeka maũndũ maingĩ mũno haha tũrenda gũkũria. Koguo andũ nĩ matĩĩte rĩtwa rĩu twarĩhũthĩra maũndũ mothe magathiĩ wega. Nĩ tũkenaga nĩ ũhoro ũcio. Nawe ũtaroĩ kĩhumo kĩa rĩtwa rĩa itũra Inooro nĩ wamenya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũhunguria matũra-inĩ maingĩ icigo-inĩ citiganĩte cia bũrũri, na nĩ tũgũka nginyagia itũra rĩaku nĩgetha tũmenye kĩhumo kĩa rĩtwa rĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Inooro, wodi-inĩ ya Turimoro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.